Mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku wa 2022, President Ruto nĩ arũgamirie wĩra Francis Wanderi, Justus Nyang'aya na Irene Masit arĩa marĩ makomishona a IEBC thutha wa kamĩtĩ ya mbunge ya watho na kĩhooto kwendekithia marũgamio wĩra. Ũmwe wa arĩa angĩ marũgamirio wĩra nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya IEBC Juliana Cherera. President nĩ acokire gũthondeka kamĩtĩ ya mwanya ya amemba kenda ya gũthuthuria mĩtugo ya makomishona acio. Mũcirithania wa igoti inene Aggrey Muchelule arĩ we chairman wayo. Othe nĩ mandĩkĩire president marũa ma gũtiga wĩra ũguo matingĩathuthuririo tiga Irene Masit ũrĩa werumire kĩni na kuga ndarĩ na mahĩtia ũguo ũthuthuria ũthiĩ na mbere. Thutha wa kamĩtĩ ĩyo ya mwanya gũthikĩrĩria aira matiganĩte arĩ hamwe na ũrĩa warĩ chairman wa IEBC Wafula Chebukati na arĩa marĩ makomishona a IEBC no magĩthiĩ ritaya nĩo Boya Molu na Abdi Gulie. Kamĩtĩ ĩyo yonete Irene Masit na mahĩtia matiganĩte ma ũhũthĩri mũru wa wobici. Riboti-inĩ yayo ya mũthia kũrĩ President Ruto, kamĩtĩ ĩyo yugĩte Irene Masit ndagĩrĩire gũthiĩ na mbere na gũtungata komishoni-inĩ ya IEBC thutha wake kũnyitĩkana na mahĩtia ma kuna watho ũrĩa ũrũgamĩrĩire kamĩtĩ ĩyo na nginya watho wa gatiba. Rĩu kĩbarũa kĩrĩa gĩtigaru kĩrĩ na kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa gũthũrima arĩa mekwenda kũrũgamĩrĩra komishoni ya IEBC marĩ arũgamĩrĩri erũ na nĩo magatereba gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Kamĩtĩ ĩno ya mwanya ĩgũkorwo na amemba a komishoni ya mbunge nĩyo PSC, kĩama kĩa mawakiri, arũgamĩrĩri a ciama cia ũteti na arũgamĩrĩri a ndini itiganĩte bũrũri-inĩ.